no coke utwaruke ndageithia muthikiriria wa Kameme ari o hari uri yes mwire ndagathi uri mutambo turi rwimbo kinya turi ringia ndakahitie gutanga mutambo bas JN Gakuhe up next Katambe Ona waine wakinya muratoka yoro nikiea ukarigo kana nigogokea ni nduma ya muturire uyu Ona waine wakinya muratoka yoro nikiea ukarigo kana nigogokea ni nduma ya muturire uyu Ona enderea gwatuka yoke Jehova Ngai waku nigugukinyeria rucine uthererwo ni muturire Ona enderea gwatuka yoke Jehova Ngai waku nigugukinyeria rucine uthererwo ni muturire ucio Gakuhe nigoka muthoni digital noma ideas thank God Ora thina nora sakaya ona gotuko we muraihu muthenya naguo gakundera no yothe koragwo iganaine ora thina nora sakaya ona gotuko we muraihu muthenya naguo gakundera no yothe koragwo iganaine ona enderea gwatuka yoke Jehova Ngai waku igugukinyeria rucine uthererwo ni muturire Ona enderea gwatuka yoke Jehova Ngai waku igugukinyeria rucine uthererwo ni muturire arataku matikite nduma makagiria wionere utheri withambe maitho ni rucine wionere utugi wa Jehova arataku matikite nduma makagiria wionere utheri withambe maitho ni rucine wionere utugi wa Jehova Ona enderea gwatuka yoke Jehova Ngai waku igugukinyeria rucine uthererwo ni muturire Ona enderea gwatuka yoke Jehova Ngai waku nigugukinyeria rucine uthererwo ni muturire huyo ati umesema ni nani Kafupi ni kafupi Nigukurumirira we uzoe muno we uwe uru wakwa bata mawega makwa nigukuenda muno we wanyendire iteoe iukinyenda ukiguira maniwe ngurumirira niwe ngurumirira owe munene waita iyowe Ngai utahotagwo niwe ngurumirira owe munene waita owe Ngai utahotagwo niwe ngurumirira anondirania na besha 350 wanengerwo 300 watu convince he mundu tukuhe 50 tukamune tuma shiringi igana gwe paybill number 67 77 63 warutire Danieli irima rĩa mĩrũthi ũgĩtuma nyamũ tũnua nĩgũitika mũnine watongoririe Musa ĩmbarĩ ya Isiraeli ũkĩmaruta tombo-inĩ ĩtondũ nĩwe Ngai nĩwe ngũrũmĩrĩra ĩyowe mũnene waita ĩyowe Ngai ũtahotagwo nĩwe ngũrũmĩrĩra owe mũnene waita
tago mani wenguru mirira live wa Kameme kayo kamwigi Mobika Bimo we Milano orauga nwageithia jana yo nakariri yo mam Grace gaithuma Newton Market London Danero ne ndundire mwega ona niĩ ngona atĩ itarĩ mwega no ndingĩaga o kaũndũ kamwe ndekire handũ Ngai agĩkena kawega kangĩtũma ndirikanwo ndaũbanĩrio nĩ thĩna kawega kangĩnjarĩrĩria hĩndĩ ya ũru yakinya ingĩgakorwo thĩna-inĩ ũnjakanĩire ta mwaki Ngai wakwa ũkaririkana kawega kanini ndaneka ndũkanandige thĩna-inĩ ndũkanandige magerio-inĩ Ngai wakwa ũkaririkana kawega kanini ndaneka Danero ne ndundire mwega ona niĩ ngona atĩ itarĩ mwega no ndingĩaga o kaũndũ kamwe ndekire handũ Ngai agĩkena kawega kangĩtũma ndirikanwo ndaũbanĩrio nĩ thĩna kaũndũ kangĩnjarĩrĩria hĩndĩ ya ũru yakinya ingĩgakorwo thĩna-inĩ ũnjakanĩire ta mwaki Ngai wakwa ũkaririkana kawega kanini ndaneka ndũkanandige thĩna-inĩ ndũkanandige magerio-inĩ Ngai wakwa ũkaririkana kawega kanini ndaneka o kawega kamwe ndaneka ũhatũre tuga akeni pero nĩ wangiri no mwĩtĩo karĩ naguo nĩ ta wa Suzy ndiũĩ ngũgeka atĩa kanjĩtĩkĩre hihi ĩkonie wendo kariganĩrwo wa Jimmy baby nĩtũendane tiga kuga ndĩ mũnini we nĩtũendane ona ndanyia wendo ngũkũwe ũiganie ugage narĩ korwo wamenyire tene Jarumi ũrĩ nayo makai ũrĩ namo gacuĩrĩ nĩ ta kangĩnyonaga na ciko tũmaithora hinga nĩ ta wĩtoro ndiũĩ ngũgwĩka atĩa ũnjĩtĩkĩre ũguo baby nĩtũendane tiga kuga ndĩ mũnini we nĩtũendane ona ndanyia wendo ngũkũwe ũiganie ugage narĩ korwo wamenyire tene ataki kayũrĩa gake gogoyo hana gũtatia nĩ ta ya ũngĩ takĩreke njame ndigacamĩrwo nĩ ũngĩ ndigakorwo ndĩratĩre gakamũgwo kũngĩ baby nĩtũendane tiga kuga ndĩ mũnini we nĩtũendane ona ndanyia wendo ngũkũhe ũiganie ugage narĩ korwo wamenyire ũcio gakuhĩ JN inatesa sana mũndũ gwĩtwo Grace Gaithuma a happy birthday to you kuma kũrĩ mwarĩguo Mobika Bimo Peta nyina wa Mwangi tiga gũkũma Mwangi ũgĩkera agagatikoige karoiga mũndũ raruruma karumĩrĩa tũkomaga nawe karoiga ũrakerire gakome tene gatonete nginya mubi rĩrĩa karagurumũkire karigwo ndandiokire na ndiũĩ rĩrĩa karagurumũkire karigwo ndandiokire na ndiũĩ gakakanyatha manyina wa Mwangi karekatea gũkũ na tigakwa ici thigara nĩ cia ũmwendwa na ndinyuaga karaikũ gũkũ gakakanyatha manyina wa Mwangi karekatea gũkũ na tigakwa ici thigara nĩ cia ũmwendwa na ndinyuaga karaikũ gũkũ no nginya
nyene cia Seka Juni kana wa Makagari, one of them. Roga Seka ye kagurumo kana gwitaku mamumu yako mamie bukuja kwa nini leo ukunita nisalimie dadi akikuja urakera dadi aja kuja kana kwira dadi amekuja kabisa nora kera gasuge kana gusonga ni ukaura kabisa nora kera gasuge kana gusonga ni ukaura kakakanyava manyina wa muagi karekate ya guku na tigakwa ici thigara nĩ cia ũmwendoa na ndinyuaga thigara guku kakakanyava manyina wa muagi karekate ya guku na tigakwa ici thigara nĩ cia ũmwendoa na ndinyuaga thigara guku ngaga muci uyu ngai ni muira ng'aragu ciothe cia mwiri na cia jamarikia ndiri taingia nyara ritiate mwendwa kurara mage ndumengi gwakwa iniuru na risetio rikirwo ria su mamano iniuru na risetio rikirwo ria su mamano iniuru kakakanyatha manyina wa mwangi karekate aguku na tigakwa ici thigara nĩ cia ũmwendoa na ndinyuaga thigara guku kakakanyatha manyina wa mwangi karekate aguku na tigakwa ici thigara nĩ cia ũmwendoa na ndinyuaga thigara guku. Makobi macio araigua nĩ mso wa digital arahũra guku mwana akenire oi nice and live thaa thita na nuthu gwa Kameme Kayũka mũingĩ njĩtagwo Serikali ũciĩtagwo JN Gakuhĩ na Makagari nake nĩ ũragucia kĩrĩa mwena ũrĩa ake mũthoni wa Jiriso no hĩ tigakũra rũthĩ anjaki ndarĩ ikuĩrĩri atũrunge igĩrĩ tondũ nĩ ndĩrona hena maũndũ titikanĩtie ngoro-inĩ yaku tutikwenda waku nĩ marĩa weagwo nĩ tũbuthia twa wendo witũ makenda kũharagania mũciĩ waku ũgĩthĩnĩka mone cia kwaria makenda kũharagania mũciĩ waku ũgĩthĩnĩka mone cia kwaria matũ maku tizete raiti baby imanyita agĩũkĩ ĩrĩa waigua ngoro yaku tindastivini baby ĩkuage takataka ciothe wathikĩrĩria kĩrĩndĩ maendia akwĩre nĩ ũkũgĩa na puresha ririkana kĩambire Jesũ na gĩgĩkuithia mũthuri ũngĩbunda ririkana kĩambire Jesũ na gĩgĩkuithia mũthuri ũngĩbunda. Ikitesa sana thaa thita na 31 ririkana wenda mbeca 300 tũrakũnengereria oro haha. All you need to do nĩ gũtũma ciringi 100 gwĩ paybill ya 67 77 63 67 77 63 na account ũgekĩra letter K woe mbeca icio. Wendo witũ kĩũma niĩ nawe ũcieci wakorire ũmbini gĩandĩkĩrwo maĩtio ĩnjũria rĩtwa rĩakwa ningĩkwĩra gakuhĩ ũkiuga ndekererio na ngũkore wabici ĩnjũria rĩtwa rĩakwa ningĩkwĩra gakuhĩ ũkiuga ndekererio na ngũkore wabici mwendo ũcieci no kwĩra ũcibidi ũrĩa we ũndicaga ndoiga no ngũgũtiga na ndĩ mwĩre ũrĩa ũnjĩtagĩra ndagũtiga ũnjĩraga menyage nĩ rithathi kandega ũnjĩraga menyage no rithathi kandega. Alex wa Jamii Pishori Rai. So the young man is going far. I also agree. Mulugani, thank you now. Asante sana. Kana the young man warumo. Niliaga nani?
ndũrĩ ũkĩswiti tũtume ndũgũ ũgĩthaitha ndigeti ngĩre niĩ kĩraũni ũkĩhũra kisi gakuhĩ ngĩmĩamũkĩria ũkĩhũra kisi gakuhĩ ngĩamũkĩria wendo ũcio cito wĩra ũcibindi ũrĩa we ũndicaga ndaiga no ngũgũtiga na ndĩmwĩre ũrĩa ũnjĩtagĩra ndagũtiga ũnjĩraga menyage nĩ rithathi kandega ũnjĩraga menyage no rithathi kandega Etagwo Twam. ATM yaku nĩ ndongu kũrĩ yakwa ona gũtuĩka gĩbandi gĩaku nĩ gĩa tene nawe nowe ũrĩ sawa thĩna nĩ matico ona gũtuĩka gĩbandi gĩaku nĩ gĩa tene nawe nowe ũrĩ sawa thĩna nĩ matico wenda ũcie cito wĩra ũcibindi ũrĩa we ũndicaga ndaiga no ngũgũtiga na ndĩmwĩre ũrĩa ũnjĩtagĩra ndagũtiga ũnjĩraga menyage nĩ rithathi kandega ũnjĩraga menyage no rithathi kandega Suzy Kaki onayo mitambo-inĩ Mase Mwaneki aendelea marafuata live cast ĩno thĩinĩ wa Facebook live Anointed Eunice Mwangi onayo arauga wow the boy hana energy okay Shoshi miji arauga Allah Mwangi wa Gĩthũ 45 Tune the Sante ũragĩra thimũ kanjĩra njoke gwaku ũkĩhũra kisi ũcigo ũrĩ metha igũrũ ũgĩtia tũĩtanie njuge nĩ ndaumĩria ũgakiku mũcinga anoka njĩra tisa ũgakoku mũcinga anoka njĩra tisa wenda ũcie cito wĩra ũcibindi ũrĩa we ũndicaga ndaiga no ngũgũtiga na ndĩmwĩre ũrĩa ũnjĩtagĩra ndagũtiga ũnjĩraga menyage nĩ rithathi kandega ũnjĩraga menyage no rithathi kandega Kijana msafi Karatina mko vipi? Peter Pinches Gavi Tamba nayo Sevinati Zivisante Allah unirumie na kulilia unipeleke kwa baba atatupatia mali funge ondoa ya yote penzi mimi na wewe ondoa ya yote penzi mimi na wewe haubaki kujokeria tiriri oh sister unirumie mso kulilia unipe unipeleke kwa baba atatupatia mali tufunge ondoa ya yote mpenzi mimi na wewe ondoa ya yote mpenzi mimi na wewe congratulations yokore ha ngaro ya afande aroiga ni aroka gukunyita ukurara thiini tondu tuire na matanya na muthoni na ni araigua guku muthoni no guthira arathira afande usikuje na pingu atajileta usinitese moyoni naomba usinitese unipeleke kwa baba atatupatia mali tufunge ondoa ya yote penzi mimi na wewe ndoa ondoa ya yote mpenzi mimi na wewe Anita Shikoa Joki Oruga muko Baghdad Anita Mwasi nasema jamaa ko top Edinson Mwangi Edison Exxon Mwangi we Ogireka nagireka
kũringĩra wa mamiũ inya arĩa mendaga kwaria mandari ndaracana ndarĩ mũgogo baby kũringĩra wa mamiũ inya arĩa mendaga na nĩma nĩ wakinyire arĩa mendaga gũthiĩ Ng'ang'a Dry wa Kayole Kona uko ndani sana kwa tugeithie Eliza na Maina wa M-Pesa. Jimmy Famous Shop is tuned, asante. Kuni Kingero White House. Ati gũkũ akaiguta baby ũkarura mũno anyitoka kamũru kahunyũkoga atheka kĩriganĩro wa mami manota rũtũrĩko wariganĩro kĩa biũ ũrĩa ndakũrutire wariganĩro kĩa biũ ũrĩa ndakũrutire Igithi ndarĩ ndaraca baby akũringĩra wa mamiũ inya arĩa wendaga kwaria ma ndarĩ ndaraca na ndarĩ mũgogo baby wakũringĩra wa mamiũ inya arĩa wendaga na nĩma nĩ wakinyire arĩa wendaga ayũ Leta kuleta Etago JN Gakuhe live studio ni Kameme Kayuka Mwige 39 ikikutesa sana unaongeza volume na uririkana wenda kwihotanira na loto ndakwira ni umuthi thaa inya cia utuku wina milioni 10 igwetereire tuma ciringi 99 kwi business pay bill number 77700 na account wikire kiugo Kameme loto ikuhe uhotani mundu gwitwo Samson Mwenda yahotanire Suzuki Probox kuhuthira ukuaga tuindo twake turia arenda go transport ndete kwaria mawaria onawe nĩ ũĩ ona Ngai nĩ mũira na tondũ wendo nĩ wakuire ndiaĩ reke tũtũranie tũtũrie gĩtĩo chichi na gĩtigũragwo na mbia chichi ũrĩ ũndũ wĩru wa wĩitarwo gĩkuĩ gũtigwo nĩ kĩndũ akuua ngoro ũcio wendete gũkĩra indo ciothe ũkaigaga nĩ kaba gũkua kume thĩno chichi nĩ waĩtirie no gũtirĩ ũndũ ihinda nĩ rĩakinyire mpenzi gĩthĩrwo wĩra na igũrũ endũra andũ Ukambisera nari karya kuwe Ukiriganĩrwo atĩ wĩ mũkabene Chichi ũgĩthugumĩra wendo ũcio witũ Reke rĩa tũikarĩte nawe warigia nĩ ũĩ wega nĩ ithe wa ciana ciaku Ũkenda wega ũkanjĩta kĩbĩci na ũĩ wega nĩ ithe wa ciana ciaku Chichi mbere wa indo ciothe tiga bangi Reke rĩa tũikarĩte nawe warigia nĩ ũĩ wega nĩ niĩ mũndũ mũgima Ũkenda wega ũkanjĩta kĩbĩci na ũĩ wega nĩ ithe wa ciana ciaku Chichi mbere wa indo ciothe tiga bangi na iretu arĩa othe mũnyuaga karaiko na inyuĩ nĩ tũkũmwĩra mbere ya indo ciothe ta chichi hapa ni mũtige bangi John Shikego arauga uhe jamaa hapa na mdemu ala John ukale kona mũthoni wa digital teithĩke Esther Thathiũrũga wĩ Naroko na Wanjikwa Wanjikũ mwei witũ wa mohoro Kiambu arauga kuko sawa Kiambu hapa Stewan Electronics Kirigiti na wako Kameme asante Indo cia thĩ nĩ cia thĩ na itikoi makuo no cia gũkenia maitho tũrĩ muoyo mbeca ti thamaki tuokire gũtega tũkainũkĩria raika matu-inĩ ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki
muthako wa cheza sita. Uyu ni muthako mweru muno no cikite gucika matura-ini tondu urehotanira hau hau. Nigetha uthake muthako uyu urabatara woe thimu yaku hura star 675 hash. Star 675 hash ni free, nduri kindu urarengwo na wahotana tondu ugukorwo ukihotana maita 5,000 makiria waigirira mbeca ciaku iraingira thimu-ini hau. Kiria ngurabatara ni ati wahura star 675 hash rumirira makinya kahora muthia-ini hari ukurikiriria ni ugwitio mbeca pin yaku wigirira gatagati ga ciringi 20 na 1,000 urehotanira maita 5,000 makiu waigirira. Cheza sita. Gikeno giaku ni kuona ngithinika kana wigue ngioya wiganire no ngiona ndina thina ndunging'athuka tutingigana no mundu na make unginjeterera atia kuria ndoimire ni Ngai ukinyanagiria mainda uria kurakiire ira umuthi tiguo maria ngereire no nie nyikitũĩ. Kairo wa Kanyarere unasema iko chonjo. Asante. 92.3 Teto wa Magananyere Shino wa Juda tugeithanirie kuu. Tenda kazi. Niĩ ndiaciarĩirwo thingira wa iregi nĩ njũĩ mũrurumo wa mathĩna kwĩhingo ndarĩaga kĩgwa ngakoma ndahĩtĩria ũndathiĩ cabacaina ũngĩnjeterera atĩa kĩrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mainda. Handũ hau nĩ hahuti, Hau hena key. This keyful. Niĩ ndiaciarĩirwo thingira wa iregi nĩ njũĩ mũrurumo wa mathĩna kwĩhingo ndarĩaga kĩgwa ngakoma ndahĩtĩria ũndathiĩ cabacaina ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mainda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyikitũĩ. Hau no nginya ucokere. He kaũndũ harauga Na kaundu. Na ni mundu arauga ucokere tagwo Judy Moons. Kundu witagwo Bayern Munich Jerumani. Angĩkorwo Jerumani rĩ niĩ ndiaciarĩirwo thingira wa iregi nĩ njũĩ mũrurumo wa mathĩna kwĩhingo ndarĩaga kĩgwa ngakoma ndahĩtĩria ũndathiĩ cabacaina ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mainda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyikitũĩ. Christ Louisa Reigns unasema imeshika Jesse Chege kuma Silver Mist Garage Bypass Ruai Business Community. Thank you. Onesimus Mohitiro Matukaine. Njĩtĩkĩria njĩkĩore ndĩriragĩria nĩkĩo gĩtũmaga njũkĩre ngethe ndagĩa matatũ ngoiga atĩ ndinacora kaba ingĩambire gwaka wendaga atĩa ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mainda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyikitũĩ. Mary Hope, unauga huyo kijana na kubamba. Sawa. Usibambwe na kijana, bambwa na muziki. Wewe namna gani? Anita Mwae, Siroga we Jeddah au Saudi. Triple M Muraya, Kikuyu mko ndani. Timusho kiugane utwara dina euro. Leto betio. Wow. Beti Mushoki atakupeleka dina euro. Ndinakũnyita wega ta cokero gũiga kana nĩ mũcumarĩ wakwa mwatũkĩte kanua nĩ kĩrumo rĩmwe nĩ karumaga irio nĩ ndakena mũno nĩ kũmenya wonje waku Makagari. wokire gwakwa wĩna kabuti kũrĩ riũa na kobokobo tukanĩirwo ta ngui ũtu na mbia kũnyeko kĩnjĩra ici nĩ iregete kagakuyo mwarĩrie ningĩ tobora nyingĩ
mũteteri no niĩ mũthũkia gwaku ndĩrĩ oĩtĩirie mũkaguo ngamũiguithania ũtuaga mũrata nawe ũkandua matirio cia gwaka mũciĩ waku nĩ ũkuaga wana weni uthia wauga ũkuaga atĩa we wokire gwakwa wĩna kabuti kũrĩ riũa kũthia ũgĩkaboko bukanĩirwo tanguirio tu na tia gũtheka ũkĩnjĩra ici nĩ iregete kagakuyo mwarĩrie ningĩ tobora nyingĩ niĩ mũgũteteri no niĩ mũthũkia gwaku hĩndĩ ĩrĩa oĩtĩirie mũkango ngamũiguithania ũtuaga mũrata nawe ũkandua matirio cia gwaka mũciĩ waku nĩ ũnguaga wana ndigĩconoka ngiuga niĩ ana mũkwatũ ũrimũ nĩ wakwa tondũ mbuthia nĩanjĩrĩte cienderĩ mainde-inĩ ciake itũ icigaga kimi na kuohoraga mũtego-inĩ wangwate naguo niĩ mũteteri no niĩ mũthũkia gwaku hĩndĩ ĩrĩa oĩtĩirie mũkango ngamũiguithania ũtuaga mũrata nawe ũkandua matirio cia gwaka mũciĩ waku nĩ ũkuaga. Karo wa Kikuyu unasema hapo ni sawa kabisa. Niulize kijana kama anataka bibi Mopolino. Aya, KCY 933J ino ni gari ya Manchester Sacco yumete Nairobi githie Thika. Dereva anaitwa Dan, conductor anaitwa Noah na msafiri anaitwa Mase Wanja wa Ng'ang'a wa Kameme. Rũgorũrũ nĩ dedication yaku ũrĩa warĩa ũmenyage nĩ kwendete kũririkanaga ngoro nĩ thayũ nĩkenairia wanyonagia nyagaitimu kũririkanaga ngoro nĩ thayũ nĩkenairia wanyonagia nyagaitimu korwo maica nĩ macokagĩria mathiĩ na macokia ta mbere ũrĩa gwatariĩ na wendo ũrĩa wanyendete ngarĩ kayũria wendo tocio ngĩkima naku na wendo ũrĩa wanyendete ngarĩ kayũria wendo tocio ngĩkima naku switi Kau karĩro gatirĩ na ũkristiano. gũkũringana na ũrĩa we ũrĩraga Atwarĩraga atĩa? nĩ andũ mĩrĩrĩre ya andũ nĩ kwĩhanaine. By the way, tarumaga arĩa rĩraga ririkana tũkĩendana maidia gakomaga wararaga wĩmĩirie rĩu ũmũthĩ ũyũ komago kang'orota karigwo kaĩ wendo wathire naku rĩu ũmũthĩ ũyũ komago kang'orota kayũria wendo kaĩ wathire naku switi kũrĩmbo wanyinagĩra gũgathera gũtocoke kũnyinĩra maidia gĩtũmi wendo kĩaga motivation na gũitĩrĩria maĩ kaingĩ nĩ ũmaga gĩtũmi wendo kĩaga motivation gũitĩrĩria maĩ kaingĩ nĩ ũmaga switi tondũ wĩ mũneceki-inĩ ciaria mwendo mangĩte ũndũ metha-inĩ ngũrĩre njera thutha wa kũgeria mũno mĩtambo ĩkaga ũrĩa magĩndigithania na mwarĩ wao ũrĩa magĩndigithania na mwarĩ wao nĩ mwana ũrĩkũ ũĩ kwamũkĩria nĩ mwana ũrĩkũ ũĩ kwĩra wĩita reta nĩ
mwana ũrĩkũ wĩgũkurĩra karenda tarĩki cia ndeti na ndangĩtĩria mũndũ tarĩki cia ndeti na ndangĩtĩria mũndũ. Devi Moronyo na Mary Michael, nyinyi wote mko wapi? Tangaza msimamo. Waina karamu na waigande na iyetia ya gũtuma ndogo na kairetu kanini na wamĩtana gĩthũngũ atĩ child abuse na waigande ũkagondonge atĩ nĩ na thĩiniĩ na waigande ũkagondonge atĩ nĩ na thĩiniĩ. Mwana ũrĩkũ kwamũkĩria kisi mwana ũrĩkũ kwĩra wĩitarenda mwana ũrĩkũ gũkurĩra karenda tarĩki cia ndeti na ndangĩtĩria mũndũ tarĩki cia ndeti na ndangĩtĩria mũndũ. KDD 195S ĩtwaragwo nĩ mũndũ gwĩtwo Kamau na mũndũ gwĩtwo Morris hamwe na Bethe kichwa ngumu methini wa kabuni yetagwo SS Meta and Construction Limited. Beth Hedgar salimika sana. Ona wĩra ndutĩte ndũrenda kũigua wĩtarĩ magego ndĩngĩrũma ikĩndĩ ũrugarĩ wa security mũhuko jaji ona mũraika ngĩgũthaitha ndũngĩmũigua ona mũraika ngĩgũthaitha ndũngĩmũigua. Mwana ũrĩkũ kwamũkĩria kisi mwana ũrĩkũ kwĩra wĩtarenda mwana ũrĩkũ gũkurĩra karenda tarĩki cia ndeti na ndangĩtĩria mũndũ. Tũgũthira break hau nguhĩ mũno nĩ ningĩrĩgĩra tũgĩcoke tũthi mohoro-inĩ. Asante sana JN Gakuhĩ. Thank you, unafanya kazi mzuri bwana. Thank you. Asante. Jana no ndamĩkorire kũndũ tũcemanirie ona tondũ karetwo Gakuhĩ rĩ rwĩmbo ti rũkuhĩ no nĩ tũgwĩkoria na haha thutha wa hama nĩkĩ gĩkuhĩ tũmenye nĩ kũgakuhĩha tondũ mwĩrĩ ti mũkuhĩ tondũ mwĩrĩ karoneka kena kiuga gũcie kehona nĩko karoneka kaburatha ga Samido. Alright. No gũkuhĩha ti gakuhĩ. Rĩu macio mathĩna matibatiĩ gũgũtanga nĩ tũkũhoya mũthoni wa digital kĩrĩra kana tũmwĩkĩre kamĩtĩ-inĩ ya gũtuĩria. Rĩu rĩ mũndũ ũrenda mbeca kwa loto nĩ ũhũthũ tondũ ũrabatara